Mwaka wa 2008 nĩrĩo timu ya Mathare United yaingĩrire ligi ya KPL na ĩkĩhotana gĩkombe gĩkĩ o mwaka ũcio. Timu ĩno ĩrĩa yambĩrĩirie itũũra-inĩ rĩa Mathare nĩ ĩmwe ya timu nene bũrũri-inĩ iria cianarĩra athaki njorua na ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Gũcangarara gwa timu ya Mathare bũrũri-inĩ mĩaka-inĩ ya nahau gabere gũkĩrĩkana gũtindĩkwo nĩ Bob Munro ũrĩa wambĩrĩirie mathomo ma mũbira matũũra-inĩ matiganĩte ma Nairobi mwaka wa 1987 na hau nĩho Mathare United yaciarĩirwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa timu ĩno Bob Munro no ũratengemanire ndeto gĩtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa timu ĩno ĩkoretwo nakĩo kuma mwaka wa 2020 rĩrĩa yagire mũrũgamĩrĩri wa kĩmbeca. Thĩna wa Mathare wehire rĩrĩa kĩama kĩa mũbira bũrũri-inĩ FKF kĩabunjire kandarathi na kambuni ya Supersport na ĩrĩa yaheaga irabu mbeca, ũndũ ũrĩa watigire Mathare ĩkĩhoya ũteithio wa mbeca kuma kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega. Gũkinyĩria rĩu timu ya Mathare yerekeire kũharũrũkio ndaraca nginya ligi ya NSL, kuona nĩyo yarigĩtie mũrũgamo-inĩ wa ligi ya KPL na pointi 11 tu thutha wa ngucanio 28. Wagi wa kĩmbeca nginya cia kũrĩha athaki na kũgũra nguo nĩguo ũratũmire kĩrabu gĩkĩ kĩremwo gũthaka ngucanio ithatũ cia ligi ya KPL. Ũndũ ũyũ ũkĩhanĩka rita rĩa mbere kahinda-inĩ ka mĩaka 28 kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Igeria rĩa Bob Munro gũkaĩra kamĩtĩ ya FKF ĩkomire kĩrabu gĩkĩ rĩtirĩ rĩraciara matunda, na rĩu makĩria ma aruti wĩra 200 arĩa mehokaga kĩrabu gĩkĩ matirĩ na wĩra. Athaki nao makoretwo makĩnora marĩ o mũciĩ na mwĩhoko atĩ matigũtĩra gũthaka ngucanio ĩngĩ. Kĩrabu gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa athaki marĩ ngũthi ta Dennis Oliech na Jamal Mohamed, o ũndũ ũmwe na makochi ta Francis Kimanzi na Samuel Okumbi. Na angĩkorwo ũbacĩrĩri wa kĩmbeca ndũroneka ligi-inĩ nene ya KPL, kĩũria kĩnene nĩ mbeca ici ikauma kũ wona Mathare yaharũrũkio ndaraca nginyagia ligi ya National Super League. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Carter Wanjohi.